Nĩ mũthenya ũngĩ wa kiumia kũrĩa President William Ruto na atongoria angĩ mathurĩte kũnyitanĩra na Kristiano mahoya-inĩ rita rĩrĩa rĩa itũũra-inĩ rĩa Jericho, Nairobi, kanitha-inĩ wa AIC. Igongona-inĩ rĩrĩ mũthikabu Joshua Kimuyu akĩrurumũra ndereti ĩgiĩ mĩhothi ya ateti kanitha-inĩ. The basic idea here is the motive of the heart. Why are you giving? We may not have the spiritometer to measure that we leave to God. But whether it is public or secretly done, it is not here nor there. Nĩ mĩario twarĩrĩirie President William Ruto kũhinyĩrĩria atĩ we thengia marĩa marerwo ndaragũagũa wĩrutĩre-inĩ wake wa gwaka kanitha. Naona mnapata wasiwasi kama tujenge tusijenge. Let me tell you, tutamuhaibisha shetani. Shetani hawezi kutuzuia kujenga nchi yetu ama kujenga makanisa zetu. President athiĩte na mbere kuuga atĩ kĩoneki gĩake nĩ kũnyitithania bũrũri kũrĩa eharĩirie kũrutithania wĩra na atongoria a ikĩro ciothe. Tunawaangalia nyinyi kama viongozi wa makanisa ili mtushauri, mtuelekeze vizuri, lakini mkiingia ukingoni wa siasa, hata watoto ambao tunafaa kuwaelekeza hawatojua tofauti ya mwanasiasa na kiongozi wa kanisa, viongozi wa kanisa wakiingia siasani. Na kama mnasema viongozi wa kisiasa ni waongo, alafu viongozi wa kanisa waingie siasani, sisi wote tutakuwa sawa, si ndio? We will work together with all the leaders, political leaders, religious leaders, because it is the will of God for us to work together. President na atongoria ningĩ no mahũrĩire ndebe tabarĩra cia waki wa nyũmba cia raithi na mũbango wa marĩhi ma ũrigiti wa SHA iria nĩ agenda nene cia thirikari ya Kenya Kwanza. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.